riri ni ikireka ria muthia ria tabarira ya Kiigunyi Kia Wonjoria. Aha ngwiraga twaragiri horo igie besha. Mutika ungienda gutonga wali horo wa ndora, wali horo wa besha. Na hindi nuko tokoro kiga besha muhuko. Ha ningi nitukuonagia shares iri thite na mbere kusikiongerera, iri thite na mbere kusikihotoma. Ona ningi nitukoragwo tukirora besha ura cirathi na mbere kusigicenjania. Muthenya umuthi ngwiraga kumatha ti hinya. Hinya ni kuramata kiria kioneku kiu wina kionekera kirabatara kuramatwo na njira yerekereire nigetha kiume kingi ni tondu ciringi ingurikagwo nigetha yume ingi nituko tukiaririria horo wigi kugitira nduria twinacio ona ningi tukorwo tukigitira kuumana mogwati maria mangiuka kwetukira utongo uria tugite thiini wa wonjoria-ini witu na ikio hingo ciothe ngwiraga agikorwo wina kiuria ngienda kunjuria tondu kwaniria ni kwendana ukanyandikira ndumiri kwetukira Kameme TV Kenya iyo ni Facebook no nyandikire ndumiri kwetukira 21182 ona ningi no thithini wa Twitter @Kameme TV Kenya #Kiigunyi Kia Wonjoria kiuria giothe ngienda kunjuria undu wothe ngienda gutwira andika hau nituko tukirora nituko tugucokeria na njira ya mwanya mugeni wakwa nerikite kuingira thiini wa studio nigetha tuko tukiaririria horo wigie ukuria no gitiri wa indo ria mwathani atuhete wi mwega kwega muno ngugi ihoro wa matiko mwega muno ngwenda ugeithie mwirori wakwa mwirori twaria kuno mwire wira uria ukoragwo kiruta ndakugeithia mwirori wa Kameme njitagwo Hezron wa wero wa Inaina na nyumite kambuni etagwo Akwite Insurance Brokers na ngeneta ni gukorwo kundi gwa Kameme ni kunyitwo geni thengio muno ngugi kumaria twirigaine na Akwite Insurance Brokers tukoragwo kuria Parklands the Muru Road na barabara getagwo City Park Drive nyumba etagwo Valley View Office Park floor ya gatandatu kuno tukoragwo na wira witu gikoragwo wa gukithomithia ndo horo wa policies tukamathomithia ni policy iri kunjega kuringana na product iria mundu arenda na hau no ngwenda guka kuna mundu ringi atarigwo horo ia Akwite na hindi ringi akuona ringi TV ni muthenya umuthi ungitariria atia mundu na njira ndikandikirwo mundu Akwite marutaga wira uyu wira wa Akwite tukorwo twi consultants kana client advocates wakorwo wina thina waku kana indo ciaku toguo uragweta ni hakoragwo na bata wa mundu kuinsure indo iria ahetwo ni mwathani tondu ugwati woka ni rona uria magwati maingihite at least onokorwo kurikava kindu giothe ukona handu ungi fall back ugathie ukona uteithio nithu tutakwite wira witu tukaga tukagutara tuka assess indo iria wina cio tugakwira kiria product iria wagirwo gukorwo wina cio okorwo ni mucie tukarora okorwo ni wira-ini tugakwira product iria wagirire gukorwo ukioya cia insurance tukagwikira quotation tugakwa advice kuma hu tukarayas na insurance company tugakuhe policy na wasoko wake mariha no weka wega watura mukoro mu agency yes not agency there is a difference of an agency and broker mukoro nywe mukoro you work with the principal companies kiu nikyo gikuyu kira kiega fata wa mundu gukorwo agiuka thiini wa company ni yanyu ri ni product iriku kana maundu maria mukomo mubangeire kana mcitagwo policy na githungu ya mukomo mubangeire tukoragwo na policy ciothe wa mbere turutaga wira na company ciothe iria cie Kenya na ni tuhetwo license ni Insurance Regulatory Authority mutri product tutaheanaga kumia life group life medical na products ciothe cia general ni policy cia miaki policy ta indo cirauma na kumurimo cia mai-ini marine cio ni general classes policy ta cia aruti a wira wa Injury Benefits Act WIBA personal accident wewe mwenye rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ ũngĩthiĩ ũguo gĩtũke kũgũrũ twĩna product ta icio nĩ tũrĩ na products ya livestock kana agriculture in general okorwo nĩ mahiũ maku ng'ombe ngũrũwe ngũkũ na rĩu agriculture still nĩ kũrĩ na crop mĩmera ĩrĩa ũrameria nĩ tuge wĩna ngano mahũa indo icio ciothe gũtirĩ yani product ona medical cia gũthiĩ thibitarĩ ngina wathi wa admitwo thibitarĩ kava cia inpatient outpatient rukava icio ciothe gũtirĩ kava tutakoragwo tugikuhe ona kava nginya cia ndege nĩ gukoragwo na aviation ko na liability ona no insure ndege yo inyene aviation hull kava icio ciothe twina cio kũrĩ Akwite na woka Akwite nĩ tugutaraga na wagĩa na claim ndũgũkorwo na hassle ya gũthiĩ ku insurance company that's a major benefit of kugerera through Akwite rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ advocate yaku tũgũthiĩ gũgũtetera nĩgetha wĩke atĩa claim yaku process ona toka ensure bata wanyu wa mundu guka kũrĩ inyuĩ gũkira gũthiĩ kũrĩ company direct niki rĩu wathiĩ gwĩ company directly kwĩna rĩngĩ ona ndũkũhota ku understand no okay ndũ nĩ kĩrĩ ruga yakĩo taru insurance ingĩkũnengera policy ya insurance ugo na ya ngari tiga rĩngĩ ngari yaku kumenya ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ kũrĩ language hau ũtangĩ understand nayo nĩ ĩtagwo jargon of in industry similarly wathiĩ bengi kana thibitarĩ ndawa ũrĩa ikwandĩkĩrwo rũtindaga ũthomete ũtwaraga pharmacy mũndũ agũthomera agakũhe ndawa rĩu na ithuĩ tũgũthomagĩra policy tũgakũ-interpretera tũgagũthomithia ĩyo na tondũ rĩngĩ maheo policy makagĩa bairo na rĩngĩ ona meciragia mekĩra ngari sticker harĩa atĩ
atĩ rĩu nĩyo insurance but there is hena how behind the back hena policy ĩyo nĩ tũgũteithagia ũkahota ku understand na tũkona kana hena loopholes tũgaci amend tũtanakũrehera policy handũ wagĩa claim ũkerwo ningĩ ndũkarĩhwo tũka ensure that you are adequately covered. Matuko marathirite bũrũri wa Kenya nĩ ũranyitirwo nĩ ituanda na kĩmako kĩnene mũno thutha wa gũkorwo rĩngĩ tukĩigua ũhoro wĩgiĩ kũrĩa mwena wa Sorai ũrĩa tũraiguire kũrarĩ na dam na ĩrakorwo ĩkĩhata andũ aingĩ mũno na njĩra nene na thutha wa gũtura tuĩri ũguo ndĩrona nĩ kũrĩ na cover ĩtagwo public liability kana ya gũkorwo ĩkĩgitĩra andũ hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria cover ĩyo rĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa? Kĩu nĩ kĩũria kĩega na nĩ ũhoro ũrarĩ na kĩeha mũno ũtuĩte andũ nda mũno bũrũri mũgima na wa mbere nĩ gũkĩhe andũ acio a Sorai pole tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩhutio nĩ mũtino. Rĩu public liability nĩ kaba njega tondũ o mũndũ wothe no reke nguhe mũhiano na Sorai tuge rĩngĩ nĩ aragĩrĩire gũkorwo na cover ya public liability he iria ingĩ rĩngĩ agĩkoragwo nacio ndikĩũĩ kana ararĩ nayo no rĩu public liability ĩteithagia uinsuaga liability ugakorwo na limit ukaheana kiwango fulani kuringana na wĩra ũrĩa ũraruta nĩtũkũmĩcagĩra twĩta equity tuka assess tukakwĩra wĩra ũraruta no cause damage no ũrehe mũtino ũngĩgaramia rĩngĩ tuge nĩ milioni ta 100 milioni ta 50 kuringana na kiwango. Public liability nayo ĩkavaga third parties tiwe niĩ tinie ndamĩiga ndĩ kambuni ĩrakava wĩra wakwa andũ arĩa ingĩonia ũru na kũu nja rĩngĩ nĩ tuge nĩ society nituge na marima nyenjete gwakwa kwa muhiano tareke tuko tukihũthĩra muhiano wa Sorai ingĩkava kĩ rĩu Sorai rĩ maĩ mau menyũkire magĩthiĩ magĩkora andũ magĩthũkia mĩciĩ yao magĩthũkia manyũmba andũ magĩkua andũ angĩ makiunĩka thaa ici makomete thibitarĩ matirĩ mara discharge liability ĩyo yothe nĩyo ĩretwo third party ndĩra concern damu yaku kana ya mwene Sorai ĩra concern andũ acio athire gĩkorana kũu. Rĩu public liability ĩcompensateaga andũ acio third party tondũ rĩu thirikari nĩrona nĩ gũgũkĩrĩra andũ nĩ megũgũkĩrĩra mauge nĩ wagĩrĩire gwĩka atĩa kũrĩhĩra andũ a thibitarĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo insurance company kamaga in tũkarora twakũhete liability yake ya milioni 50 tũgagĩkũrĩha claim at least ũkahota gũteithĩrĩria andũ arĩa ũrekire atĩa ũra affectire na ona to Sorai peke yake rĩngĩ ona wĩ mũciĩ gwaku no wagĩrĩire ũkamenya ona to Sorai wĩra ũrĩa kũringana na wĩra ũrĩa ũraruta no wagĩrĩire ũkona maũndũ marĩa njĩkaga rĩngĩ gwakwa ndĩ na swimming pool andũ no mũmena kũu nja moke meke atĩa magwe ndĩ na marima ma borehole ma maĩ tarĩu andũ nguonaga kana karagwete irima rĩa maĩ na nĩ pole mũno mũndũ ũcio ũngĩcoka ũmũteithia atĩa tondũ nĩ gũtwarwo igoti-inĩ na nĩ gũthiĩ through process. It is important much ona kũrakorwo na disaster preparedness gũkũ bũrũri-inĩ insurance nĩ one of the fundamental things iria andũ magĩrĩire gũkorwo nacio nĩgetha rĩrĩa ũgwati waumĩra ũkahota gwĩka atĩa kũ recover kana gũkorwo ũkĩhota gũteithĩrĩria. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ rĩngĩ maratwĩra o toguo wakorwo ũkĩgweta nĩ tũrabatara gũkorwo tũgĩbanga nĩgetha atĩ maũndũ marĩa magakorwo makiumĩra toguo ũhoro wĩgiĩ demu na marima no rĩngĩ mũno akorwo agĩciria kũingĩra thĩinĩ wa policy ta ĩno rĩ no ĩkorwo ĩra cost mbeca nyingĩ mũno ũguo ona ndingĩhota gũkorwo ngĩmĩingĩra hihi nĩ ta mbeca ta cigana ũguo ũkorwo watwĩkĩra tũmathabu tũnini. Tarĩu kĩndũ ta public liability nĩyo cover ĩrĩa ĩkoragwo ĩ affordable mũno no andũ matiendete kũmĩgũra mũno tondũ tũhũthagĩra rate ciĩtagwo per mil tarĩu ũkorwo ndakũhe limit ya milioni ta 5 njuge ndoka gũkũ gwaku rĩngĩ ngwĩrwo nĩ metha kana njĩtĩkĩrwo nĩ hagĩ ndĩrĩa ndĩ gũkũ gwaku niĩ ndĩ third party okorwo nĩ kĩndũ ta 5 million limit gũkora ndĩrakũrĩhia 5,000 mwaka mũgima 5,000 tu na wona thĩna nĩ ũgakorwo ũkĩheo milioni 5 no kũringana na ũrĩa organization ĩigana kana ũrĩa mareka nĩu nĩguo twa-adjustaga limit ona kĩ tondũ nĩ ũkoraga kwĩna andũ rĩngĩ marahũra ngano ciao ndawa na ndege ndawa ĩyo ũmenye no yume kwĩthiĩ kũrĩ andũ mamĩhuhie ma affect again that is a kind of a liability no rĩu na nĩ pollution. Ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũkiumĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ndikana matũrathiĩ tũkĩonaga atĩ mĩaki nĩ ĩrakorwo ĩkiumĩra nĩ ĩgakorwo ĩgĩcina ona biacara nyingĩ mũno no kuona rĩngĩ mũndũ arĩ na kĩndũ nĩ gĩatuĩka ya kũhĩa hihi andũ aya mena mĩaki rĩ nao mũkorwo mwabangĩire njĩra na mũtaratara ũrĩkũ? Andũ a mĩaki nao nĩ gũkoragwo na policy ĩngĩ rĩu nĩ policy separate ĩyo tũmĩtaga fire and allied perils. Policy ĩyo ĩkoragwo na mwaki no to mwaki tu kwa gũgĩũka kũhĩ biacara yaku kana nĩ mũciĩ kana na indo iria ũrendia ihĩe ĩyo nĩ ũrĩhagwo no gũtwĩra nyũmba ĩno nĩ ya mbeca cigana ona kana okorwo nĩ gũkombora ũtwĩre stock ĩrĩa wĩigĩte kũ nĩ ya mbeca cigana nayo tũkamerate tuka-apply rate kũringana na risk rĩu ningĩ ũrĩa hana tondũ tũkorora kana wĩna ma fire extinguishers harĩa ũrĩ kana hena exposure ya kũhĩa narua
kurio situititwo nä area ngikorwo na mikora yukecine kana such kind of things nicio turoraga mwaki tu ni hakoragwo ruicio rĩgũ igĩtwa ride perils. Perils nĩ kĩndũ kenjuga nĩ kĩndũ kĩngĩrehe mũtino narua, kĩndũ perilous in nature, kĩndũ ta rĩu ngĩrora kĩndũ ta mabati kana ta makuti, ta rĩu tuge mũkawa waku wa makuti, rate ya mwaki ũngĩgwati ũguo kũndũ kũu gũkũhĩa ta mwaki wa nyeki, no ũngĩkorwo rĩu kĩndũ nĩ kĩndũ perilous rĩu tũkorora tũkĩrate. Arabu rĩu wathengia mwaki kwĩna kĩndũ ta maĩ, nĩ ũrona ũrĩa maĩ maroka thikũ ici gũga flood, ũgĩũkĩra ũgakora biacara yaku nĩ ĩrahatirwo yothe nĩ maĩ. Floods nĩ kũrĩ indo ciĩtagwo hailstorms, maũndũ mangĩ wonaga makĩhappen thĩ cia nja, ũkaigua kwĩna kũndũ kwĩna typhoon, cyclones, tuonaga ta rĩngĩ ta matangĩkinya gũkũ Africa citirwo nĩ policy ya mwaki, ũguo nĩ wega mũndũ agakorwo prepared. Those risk nĩ ciũkaga, earthquake kana gĩthingithia kĩngĩũka gĩkorere biacara yaku rĩngĩ wĩihũrĩtie ma laptop kũu kana indo ingĩkua kana njiwĩra ciũke ithũke ciothe ithie na maĩ, iyo citirwo no policy ya mwaki. Rĩu icio nĩ ciretwo allied perils. Ona ndege ngiuma na igũrũ kana a train yũke hit biacara yaku, iyo ĩkavande nĩ mwaki. Nigetha ahũri biacara na marathi na mbere kwa magĩtwĩrorera toguo tũraiga mũndũ arokĩra agatũngana maũndũ makamũmakia na rĩngĩ biacara yake makamũcokia kumũro na thutha. Hihi nayo policy ĩno rĩ, kwĩ mũndũ ũratwĩrorera kana mũhũri biacara rĩ, no ũkorwo ũkĩmũtarĩria no ahote gũkorwo kana ta mbeca cigana ũkĩmũtarĩria mathabu nigetha ona andũ arĩa maratwĩrorera at least maũndũ maya matigũkorwo makĩhanĩka nĩ tũgũkorwo tũkĩgitĩrwo na indo iria twĩ nacio. Tarona no nguhe mũhiano na ũhoro wa mwaki wa nyũmba, na nĩyo domestic package. Domestic package no mwaki kana fire, ũkũringana tuge na nyũmba ya milioni 10 wĩna mũciĩ waku kana nyũmba first class construction nĩ ya mahiga na mabati, gũkũrĩhia 13,000 mwaka ũrĩrĩhaga 13,000 milioni 10. No rĩu kũringanaga na value yake, no rĩu nĩ gũkũhe guideline wone ti mbeca nyingĩ, tondũ 13,000 ũrorete atĩ nyũmba ya ĩinainio nĩ gĩthingithia milioni 10 nĩ tũgũgwakĩra ĩngĩ gĩthĩ nduona hau nĩ mbere na kawagĩthaka hau. Mwĩrori wakwa nĩ tũthiĩte oro na mbere na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Tũrathiĩ na mbere tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra indo citũ, na ĩkorwo ĩna kĩũria ũngĩenda gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũria, tũkwĩra gũgathiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra namba icio cirathiĩ na mbere cikĩhetũka thĩinĩ wa TV-inĩ yaku. Ũndũ ũngĩ tũkoretwo tũkĩona mathĩna marakorwo magĩũka thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ũhoro wĩgiĩ iganda. Tukirwo iganda citũ nĩ turona kwĩna mathĩna maroka rĩngĩ ngone ta kĩganda kĩambĩrĩrio nĩ kĩrakorwo gĩgĩte indo iria itarĩ njega nĩcio ciĩtagwo waste, na icio no cikorwo cikĩhutia mũikari kana ũrĩa waikara thĩinĩ wa gĩcigĩrĩra kĩu, na kambuni tũkoretwo tũkĩigua rĩngĩ cigĩtwarwo igoti-inĩ na andũ magakorwo magĩkĩgwa thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte. Na ithuĩ tũthabarĩ ya Kiigunyi Kia Wonjoria tũraikara tũkĩraga andũ ambĩrĩrie makambuni hihi mũndũ angĩhota atĩa kwĩgitĩra kumana na ũndũ ũrĩa ũngiuma kũhetũkĩra indo iria arakorwo agĩte. Toguo uga rĩu ũngĩrora maũndũ marĩa andũ mareka nĩ wega ũtananjia gwĩka ũrĩa ũreka ũkaririkana ũkanjia ũkamba ũgakorwo na strategy ũgeciria ũndũ ndĩreka rĩ ũngĩ affect third party ũrĩa tugire atĩa, kũngĩũka ũgwati ũcio no ũkinyĩre no affect biacara ĩno ĩ haha kwa neighbor, nĩgetha rĩrĩa ũndũ ũcio woka rĩu no nginya ũkorwo wĩharĩirie na cover. Wamenya ũrandiru na maũndũ ta mau nĩ ũrakorwo na waste, ũkorwo nĩ kĩganda wĩna nĩ ũrate ndithũrũ ũyũ ũramĩ decompose atĩa, no nginya ũkorwo na managed process ya gũte waste ciaku, no ti ũgathiĩ ũgaita nĩgetha andũ nao maga consume ndagĩka ĩngĩ ũkaigua korera ihũrĩte kũu, okorwo nĩ mbucĩrĩ wĩnayo kũrĩa ũrate nyama na kĩigathiĩ gabuthĩra kũu na ndũrĩ na insurance, ũgakorwo na kĩndũ ningĩ rĩu gĩtagwo pollution liability. Nĩ type ya liability ya public liability, no rĩu nĩ in line with pollution. Kana okorwo nĩ kĩganda kĩa maguta, ta rĩu nĩonete ngari ingĩ ya maguta kũratũĩkaga rĩngĩ nĩ itĩte maĩ Indian Ocean, rĩu hau nĩ ũgũthũkia nginya fisheries o affect maũndũ ma tourism. Rĩu no nginya ũkorwo wĩ armed na cover kũringana na extent, tũgoka tũka-assess tũkamodel kũringana tũkauga rĩu maguta mau mangĩtonya kũu mangĩrehe damage ihana atĩa, rĩu tũgũgũcharge premium based on that. Rĩmwe no tũihũragia proposal form nawe tuone kwa ũgwati waku no ũkorwo wĩ mũnene nĩgetha tũgagwethera kambuni no korwo iria ci Kenya itikũhota. No korwo gĩtũtarĩria ta rĩu nĩ tũrona nginya ona iganda kana andũ arĩa marakorwo magĩaka manyũmba na rĩngĩ no marakorwo makĩingania thĩinĩ wa maũndũ ta macio. Ũhoro wa acio iganda nacio rĩ marakorwo magĩciteithĩrĩria atĩa? Ona iganda rĩu igĩaka manyũmba still nĩ ũrona ũrĩa kwĩna mĩako mĩingĩ ĩrathiĩ na mbere, nĩ gũkorwo na policy ĩtagwo contractors all risk. No nginya ũkorwo na contractors all risk, na thĩinĩ wa contractors all risk wamba ũka-insure contract ũreka kana nĩ barabara kana nĩ manyũmba kana nĩ kĩganda kĩreka atĩa, nĩ kĩganda ũra develop handũ, na within that contractors all risk nĩ hakorwo na liability. Tondũ ũrona nyũmba ĩgĩthiĩ gwakwo ĩkamomoka ũkaigua nĩ eka atĩa, kana okorwo nĩ kũmaini mũramaini rĩngĩ handũ mũgathiĩ mũkenja marima makagwĩra andũ magakorapsi na andũ acio nĩ kũmandĩka ũkũmandĩkĩte,
uguo no nginya andu maetikire kuoya kaba na embrace disaster management tondu riu twaga gwitikira undu ucio mundu aria ukaga kuga ndari no teithio ngiru no thirikari ndeithirie yet ni ungiahotire ku manage undu ucio na ga premium kanini ugwati tugitegerwo ni Ngai no ni wega tukageria gwika atia gukorwo na disaster management plans na insurance ni imwe yayo na riu woka akwite ni tuguguteithia gwika atia gukama up na policy icio ni wakorwo kigweta horo wigie Kware na ni njui matuku-ini maingi wiguaga Kware yako na ni yago Kware yako na niyo kana ndiramenya na andu akwa no maratwirorera hihi andu na maratwirorera me thiini wa biacara ya Kware ri na ringi no maikare makimomokerwo ni mahiga ta mau ri hihi andu acio nao ri policy yao ri mukomo mabangire ni iriku mundu ucio mandikite Kware-ini tondu Kware ne yagirire gukorwo ringi approved ne process iria magirire kugera nigetha witikirio kwenja mahiga mundu wothe akiandika andu na to Kware tu no agirire kumahe cover itagwo Work Injury Benefits Act by law niguo igwa neto act ni act of parliament andu othe aruti akwa wira no magirire gukorwo na cover iyo nigetha riria main line of duty mundu agikorwo na injury hena benefits iria ciandikitwo agirire kuheo icio cieho ni hakoragwo na death wagirire kuheo mushara wa miaka 8 ungekuwa family yaku beneficiary keguo ungeumie permanent retagwo permanent total disability mushara wa miaka 8 ndukahota guthie wira ringi temporary ri ure muone guthie wira thiko cigana ona kana mieri igana ona iyo ni temporary total disablement yoheagwo weekly earnings up to a maximum of 52 weeks na ni hari na funeral expenses cia ngiri that icio cieho na eo bylaw agirire gukorwo wikitete eo ti kambuni itu kana kiru kuria tugutwara icio nicio benefit iria mundu wothe agirire gukorwo akiona na yoteo ringi ugitogotara mundu ratirora ringi no ndende kumenya tabesa ta cigana ikinya eo tutaraga kuringana na mushara na dependaga na occupation okorwo we engineer wa bara ndohanaina na engineer wa ndege okorwo we salesman okorwo ikaraga office okorwo we mundu wa media kwena rates iria citungaidaga kuringana uria tura charge premium riu ndingikwira ati yaku igukorwo igana kana yo igukorwo igana kuringanaga na your occupation even in an organization twitagia kindu gitagwo wage roll tukona accountant yanaga kiria kigana uguo marketers managers sales people field people andu akware casuals riu kaheo rate nginya andu aria matemangaga igwa no wonaga mena risk nene ukorwo ni kundu ta igwa kana kundu kurahurwo dawa andu aria marathi go spray that is how we analyze those risks ni kwenda korwo gitutari tukirikiriria ri ni tukwo tukiona ringi tandura marakorwo magikua maguta farafara magithina farafara na ngucio mu taro magwati mana maimanaga na biashara na ngari iyo wekagwa na yagwa ringi ukona ni yakiria maguta na andu makorwo magicinwo maringi iyo nayo ikavagwo na mutaratara uri kutukirikiriria indo igikuo riria cie farafara ni gukoragwo na policy ta goods in transit taro ni muthe ngukenete muno guigwite rori kugwita handu ina njohi andu mekuga ni marenda gukenyotoka riu indo ta icio cikoragwo cikavitwo na policy ta goods in transit ikavaga ene one limit iria ngari-ini goods icio kuite na estimated annual carry ugatwira rori yaku ringi thia bara maita maigana kwa mwaka mahinda maigana atia riu hindi iyo yaitika ukarikava rosi yaku iria iguma bara na ringi ti ngari imwe kana maguta mamwe ringi wina rori ta igana rimwe ciothe iratwara maguta na Ikuru Mombatha na kuria kungi bururi wa Roma riu tuhe limit iyo yothe tugakuhe premium na andu acio macinwo ku tukamekirira liability hau tondu ngithie riu taru no kuririkana Sanchangwan kana na Hakarai accident ira yari ho andu makahia no gacina ngari ciene mogwati ta mauru liability icio no nginya kambuni gakorwo nayo tondu riu ucio ni ugwati utwaririirie andu riu no nginya ugakorwo we armed na cover ni kurikire turarikiriria ni gwenda kunengera tukiuga cigo cia mwisho ukorwo gitara muhuri biashara bata wa kugia na insurance thini wa wira wake ni hari na bata munene wa kugia biashara wira-ini wa uria uraruta ni tondu insurance woka kwa yaku itini tuguteithagia ukageria recover losses ciaku na tuka insure twakuhe policy na yathira tuka renew na ona tugoka kuri uri tugateithia guku access riu insurance ni fundamental tugacokia ngatho mundu angenda gukuna rigi angikuona kuri kwi mundu rakwirorera na ndacokia ngatho tukoragwo Valley View Office Park kuria Limuru Road floor ya gatandatu na no tutumire no tunyite rurenda-ini www.akwiteinsurancebrokers.com kana tutumire email at info@akwiteinsurancebrokers.com also no gitushare rona ithu tugusheragira ugitu contact tukona uria wira waku hana na tugakwira ni policies cia insurance ile kuirio rafatara andi sana ni wega muno tondu agutikira guka na tugacokia ngatho uhoro tutingota kurikarikina turagubatara nigetha tuthi na mbeko tukirikira na njira yerekereire mwirori wakwa turathi na mbeko tugithoma uhoro wigi kugitira ndu ira wina cio
maita maingĩ ngwĩraga kũmatha ti hinya, hinya nĩ kũramata kĩrĩa kĩoneku, na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere gũtũkĩrora tũngĩthiĩ na mbere gũtũkĩramata indo iria twĩ nacio. Nĩ ngwĩrĩire nĩ tũrĩkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ciringi ũrĩa mũrĩka na ĩrĩngĩ, ona ningĩ tũkorwo tũkĩrora shares iria ciongereire na iria ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩhotoma, reke tũcũthĩrĩrie twĩrorere. Uri na kiambĩrĩria ndwagaga mũthia waguo. Rĩu tũrorete gũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya Kiigunyi Kia Wonjoria, na hingo ciothe ngũtiga na thimo ya mwanya. Mũthenya ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrora kũmatha ti hinya na ningĩ kũruta ti gũcokia. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa wamatha rĩ, wakĩona rĩ, wakĩruta rĩ gĩtigacoka. Hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa biacara yaku, kũruta gũtikuo gũcokia. O ũrathiĩ ũkĩruta mbeca tikuo kuongerera. Nĩkĩo Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ, kũruta ti gũcokia. Tukiuge atĩa, handũ-inĩ harĩa othe makorwo magĩtigĩrĩra atĩ program ya mũthenya mũthĩ nĩ yakorwo ĩgĩgũkinyĩra, twagũcokeria ngatho. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Tigwo na thayũ, raria thayũ, onagĩa na ũtukũ mwega, itigiragia andũ makonana, ũrorĩma gũkumia.